Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria na tũgĩrio mũno makĩria na nenehio mũno makĩria. Nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani witũ Jesũ Kristo, tũkĩambararia Ngai, gũtũgĩria Ngai na kũnenehia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, wagĩrĩru wake na tha ciake. Niĩ njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ, na makĩria ma ũguo nĩ honokete na ngarekerwo mehia na mawagano makwa, na ngakena. Ũndũ ũcio nĩ ngenaga nĩ ciugo iria Jesũ eririe arutwo ake, mũtikagane nĩ tondũ wa ciama na morirũ gwĩkĩka, ĩndĩ kenai nĩ gũkorwo marĩtwa manyu nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ũndũ ũcio na niĩ ngĩerahĩra nĩ kũmenya rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ndoka gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mũrata mwega. Ngai akũrathime. We mwĩroreri wa Theophilus, tũgwĩtaga mũrata, ndũrĩ mũrũmĩrĩri, we wĩ mũrata, tondũ Theophilus arĩ mũrata wa Ngai na nĩ mũrata wa Ngai. Koguo we wĩ mũrata witũ na tũrĩ arata Ngai. Ngai akũrathime nĩ kwĩroragĩra Theophilus na kũnyitagĩrĩra Theophilus na mbeca ciaku. Ngai arogwĩka wega. We ũkoretwo ũkĩruta tithe thĩinĩ wa Theophilus Television. We ũkoretwo ũkĩruta offering yaku, sacrifice, seed yaku. Ũkoretwo ũkĩruta mũhothi waku thĩinĩ wa Theophilus Television. Ngai akũrathime na gwĩke wega na arocokia kĩndũ na kĩngĩ na kũrĩhe irĩhi rĩringaine na igongona rĩaku nĩ tondũ wa wega wake. Ngai akũrathime. Twana gwĩta nĩ ũtũnyitagĩrĩra gũtũteithia kũrĩha bills, kũhetũkĩra mũhothi ũcio ũrutaga nĩ tũhotaga kũrĩha bills, tũkarĩha thitima na tũkarĩha pang, tũkarĩha internet Safaricom, kũhetũkĩra kwĩrutĩra gwaku, tũkarĩha andũ aitũ a wĩra nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere. Ndoka gũkwĩra Ngai akũrathime. We ũkoretwo ũkĩhingia kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa 1 Corinthians, tareke tũrore 1 Corinthians chapter 9, harĩ ũguo kiugo kĩa Ngai from verse 11. 1 Corinthians chapter 9 from verse 11. Kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ, Paulo akĩarĩria Korintho akĩmera, ithuĩ akorwo nĩ twahandire mbeũ kũrĩ inyuĩ cia maũndũ ma kĩroho-rĩ, kaĩ akĩrĩ ũndũ mũnene tũkĩgetha indo cianyu iria cia gũtũũria mwĩrĩ. 12. Akorwo andũ arĩa angĩ mena kĩhoto gĩa kũgayagĩrwo ũguo, 12 ĩrĩga atĩ akorwo andũ arĩa angĩ mena kĩhoto gĩa kũgayagĩrwo ũguo nĩ inyuĩ, kaĩ ithuĩ tũtangĩkĩgĩa nakĩo kũmakĩra. Ngai akũrathime. Paulo arĩria Korintho akĩmera atĩ hena kĩhoto, atĩ angĩkorwo nĩ tũhandire maũndũ mega na kũrĩ inyuĩ ma kĩroho, na inyuĩ mũtikaigue thĩna kũgayana na ithuĩ maũndũ mega marĩa magũtũũria mwĩrĩ ũyũ. Na njĩra ĩngĩ ameraga ũhoro wa irio ciao, ũhoro wa mbeca ciao. Nĩ wĩroragĩra Theophilus ũmenyete kiugo kĩa Ngai, macio nĩmo maũndũ ma kĩroho, ũkamenya nĩ ũĩ harĩa ũngiuga aca, nĩ ũĩ harĩa ũngiuga ĩĩ, nĩ ũĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩgũkũrĩtie na ũrĩa gĩgũtarĩte na ũrĩa gĩkwĩrĩte. Wĩ mũkũrie kĩroho nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũmenyete maũndũ marĩa ũtaroĩ, nĩ ũmamenyete through Theophilus, ũkamenya kiugo kĩa Ngai, ũkamenya ũguũrio revelation, ũkagĩa na spirit ya revelation, spirit ya discernment spirit, ũkagĩa na wisdom na knowledge ya kũmenya kiugo. Na ithuĩ no taguo tũrakwĩhoya, na ithuĩ ũgayanage indo citũ, indo ciaku iria njega na ithuĩ. Haha ũrĩithagĩrio kĩroho, haha ũnyitagĩrĩrwo kĩroho. Ngai arokũrathima ũkĩrehe indo ciaku cinyitĩrĩra wĩra wa Ngai, ithe witũ arokũrũĩra na akũhithe. Koguo Paulo arĩria Korintho akĩmera, angĩkorwo inyuĩ nĩ mũgayaga maũndũ mega kũrĩ ithuĩ-rĩ, angĩkorwo we
Murata wa Theophilus ni ugayaga maundu mega kuri Theophilus ri, nawe Ngai akurathime ukigaya na indo ciaku na Theophilus. Ngai arogwika wega na akurwirire na akuhithe na akuonekanire riria ukuruta tithe yaku, riria ukuruta offering yaku, ukanyitirira wira uyu wa Ngai nigetha kiugo kia Ngai githie na mbere. To tutingikinyite haha korwo ti Ngai gwatha ngoro yaku akamiatha ugakorwo kinyitirira wira uyu financially. Ngai arokurathima na gwike wega. Ngai witu arokurwira na akuhithe. Nayo riria urenda kuhuthira namba citu, uthagira namba citu cia paybill number. Our paybill number ni 41981. Uguthi kwa M-Pesa ugelipa na M-Pesa ya gwitia paybill number wandike 41981. Wandike muhothi waku niki uratuma ucoke utume kuri 41981. Ya gwitia account number no wandike ritwa kana no wandike okorwo ni tithe uraruta, okorwo ni partner, na Ngai akurathime na gwike wega. Namba icio ni ciandikwo hau, ci hau screen-ini, koguo no cioe hau screen-ini. Angikorwo no wethe kuthira namba citu cia thimu, namba yakwa ni 0721 237 982, 0721 237 982. Ya Bishop ni 0722 470 544, 0722 470 544, na niyo yandikwa hau screen-ini, kana 0720 44 34 64, 0720 44 34 64. Ngai witu akurathime na kio kiugo giki kia Ngai thiini wa 1 Corinthians chapter 9 verse 11 and 12 kirokurathima ukigaya na indo ciaku na Theophilus murata wa Ngai. Ngai akurathime na gwike wega. Ngai ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa mwiroreri wa Theophilus TV wi wa online. Ndamuhitha guoko-ini gwaku, ndaria kirathimo iguru riao, manyitiriire wira waku, magatuma kiugo giaku kinyigikinye ng'ongo na ng'ongo. Ndaria kirathimo iguru riao, ndaria utugi wa Ngai iguru riao, ndaria tha cia Ngai iguru riao, ndametiria rwirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru, ndametiria kirathimo, marathimeri umagariro na ihundukiro, marathimire njiarwa ciao, marathimire wira wa moko mao, rathima wira wa migunda yao, rathima mahiu mao, rathima Ngai riria megukurongoria marathimage, riria megubatara marathimage. Ndamarathimira ugima wa mwiri, ndamarathimira hinya wa mwiri, ndamarathimira thayo ihiko-ini, ndamarathimira wendo ihiko-ini, utugi waku na wega waku umerekere, tha ciaku imerekere ni tondu wi Ngai. Ndarathima ciana ciao ci mathukuru, ndarathima ciana ciao ona cie micii, ndarathima ciana ciao iria ihikanitie na ikahika, ndarathima tucucu twao na tuguka twao, na ndaria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, na ndamarigiceria na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tukoiga amen, amen, amen. Ngai witu akurathime, Ngai witu agwike wega, akurwirire na akuhithe. Thie na mbere kwirorera Theophilus Television, tuthie na mbere kwiruta kiugo gio thingu no theru no horo wa ma, na gutari uthingu no theru no horo wa ma gutiri ukona Ngai. Hallelujah, amen.
matawa manyu todo dumane goka dumanene godogothe matawa ne magwatio watia imatawa manyu more nawe do monene mwathanie hakuethoka matawa ne magwatio adogiri nyingereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gushoka watia imata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuethoka matawa ne magwatio ehakuhe mohikania niaroka noarekinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria gwatia imata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuethoka matawa ne magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩkano tũrathimo twaga kũgĩa na nganja watia imata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuethoka matawa ne magwatio watia imata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuethoka matawa ne magwatio mwene hinya wothe we Jehova muthamaki wa thamaki we thamakaga guko thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ
niwe watuheire hinya, niwe watuheire ugi na umenyo, no tukiriganirwo niwe. Ni ithuĩ andũ arĩa warutire rũkũngũ-inĩ, ũgĩtwambatĩria mũno na ũgĩtũtũgĩria mũno, no Ngai wakwa mwathani wakwa tũkĩriganĩrwo niwe. Nĩ ithuĩ warutire mathĩna-inĩ, nĩ ithuĩ andũ arĩa warutire cioho-inĩ, Ngai mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri tũkĩriganĩrwo niwe. Ti-itherũ nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ. Ti-itherũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, toguo kiugo gĩaku gĩatwĩra nĩ ũgũtũthunanĩra, tondũ nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ. Tũrekere we Ngai wa igũrũ, we mwene hinya, na ndũkae gũtũnyuguta, ndũkae Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtũharagania. Tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũtatigithagĩria gũtungata andũ ake na kũmeka wega, no ithuĩ nĩ tũriganagĩrwo. Ithuĩ nĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku Mwathani, ithuĩ tũtikũgocithagia mahinda marĩ mothe. Tũrekere we Ngai wa igũrũ, tũrekere we mũthamaki wa thamaki, tũrekere we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, tũrekere we Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũthambie no tũtherie rũcinĩ rũrũ. Nĩ ithuĩ tunangĩte maathani maku 10 Mwathani, tũgagũkararia nĩ tondũ wa hinya witũ, tũgagũkararia nĩ tondũ wa ũũgĩ witũ, no nĩ twahoya kuoherwo nĩwe, nĩ twahoya gũtherio nĩwe, nĩ twahoya kũririkanwo nĩwe, nĩ twahoya Ngai kĩgongona kĩa mo twarane hamwe na ithuĩ, tondũ ti-itherũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tũgũkararĩtie. Thĩ ĩno ti itũ, ona ndĩrĩ moko-inĩ maitũ, we nĩwe wamĩũmbire. Igũrũ ti gwitũ no gwaku, nĩ kwĩrirĩria twĩriragĩria gũgatũrania nawe, no tũtingĩingĩra gwaku ikenero twĩna mawathe marĩa twĩnamo. Nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa mwĩtĩo, nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa ũiru na wa njuko na wa rũmena. Tũrekere Ngai nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa waganu, tũthambie tũthere no tũrekere, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Maandĩko matwĩra ti-itherũ nĩ agagũtũthunanĩra na tũikie bũrũri mwaramu kĩara-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ ithuĩ twarĩtie mĩario ĩtarĩ kĩguni neme-inĩ citũ, nĩ ithuĩ tũtagũtĩithĩtie na nĩ ithuĩ tũtakũgocithĩtie. Tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha we mwene hinya, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti. Nĩ tũgerete njĩra itakũgocithĩtie, nĩ twĩkĩte maũndũ matagũtĩithĩtie, nĩ tũkoretwo Ngai kĩgongona kĩama tũrĩ na roho wa mwĩtĩo, nĩ tũkoretwo tũkĩambatĩria, nĩ tũkoretwo tũtongoretio nĩ rũitho na ũiru na rũmena. Jehova tũrekere, tũthambie tũthere nĩgetha tũkinyanĩre wega-inĩ waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩaku, ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie nyũmba yaku,
ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie maathani maku 10, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩaku, nĩ ithuĩ tũiyĩte kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ ithuĩ tũhenanĩirie kĩgongona-inĩ gĩaku, ũguo nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩkĩ. No twahoya ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, twahoya ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha we mũthamaki wa thamaki. Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, na nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Ngai witũ, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Mwathani witũ, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kiugo gĩkĩ gĩaku. Jehova, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũthambagia na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Tũthambie tũthere nĩgetha tũkinyanĩre na twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku. Nĩ ithuĩ tũcambithĩtie wĩra ũyũ, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie wĩra ũyũ. Jehova, tũiguĩrĩre tha. Rũciinĩ rũrũ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Rũciinĩ rũrũ twahoya kũririkanwo nĩwe. Tũrekere Ngai. Kwaya gũkorwo nĩkĩo ũratũthunanĩra ũgatũharagania, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa kuma njĩra-inĩ ciaku, nĩ tondũ wa kuma wega-inĩ waku. Jehova Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe, tũririkane no tũtoranĩrie. Tũrũgamagie njuku kĩgongona-inĩ, tũkarũgamia rũthũũro kĩgongona-inĩ, tũrũgamagia rũmena kĩgongona-inĩ, no we wĩ Ngai ũrĩa ũrekanagĩra, tũiguĩrĩre tha. Twaneringanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, no gũtirĩ ũraiyũkia ũrĩa ũngĩ. Twanahũthanio thĩnjĩri-inĩ ona ũtungata-inĩ, twanahũthania ũini-inĩ wa nyĩmbo. Jehova, tũrekere, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti. Twanaikania ciugo nditũ nyũmba-inĩ yaku na kĩgongona-inĩ gĩaku, twanehinga kũrĩa na kũnyua nĩgetha tũharaganie arĩa marokĩra na arĩa marahingũra igongona gũkuhĩ na ithuĩ. Twanamehingĩra kũrĩa na kũnyua na tũkamorota. Tũrekere nĩ kũrigwo Jehova, ndũkae gũtũthunanĩra, nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie kiugo gĩkĩ, nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie ndũmĩrĩri ciaku, nĩ ithuĩ tũtũmĩte kiugo gĩaku kĩhũthio. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa ma. Twanahoera arĩa metĩtwo na arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte, twanamahoera makue mathire. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũmenyithia nĩkĩo gũtũthunanĩra, nĩ tondũ wa roho wa ũiru, nĩ tondũ wa roho wa rũmena, nĩ tondũ wa roho wa rũthũũro, ona nĩ tondũ wa roho wa kũnyarara na kũira. Jehova, nĩkĩo gũtũthunanĩra ũtũharaganie. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mwene hinya, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mwene ũhoti, twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jehova, tũtigwĩka maũndũ mategũkũgocithia, tũtikwaria ciugo itegũgũtĩithia, tũtikwaria mĩgambo ĩtegũgũtĩithia, tũtikuna maathani maku 10 Ngai witũ, tũtikũhoera ariũ na arĩa ithe witũ ũũru, nĩ tondũ wa roho wa ũiru na kũnyarara na kũira na kũhũthia. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we mwene ũhoti na mwene riri na mwene thayũ, tũhumbe riri waku nĩgetha twĩtĩkĩrĩke, tũhe thayũ waku nĩgetha tũhote kũrũgama njĩra-inĩ ciaku, twanĩrĩre na tuge Jesu nĩ Mwathani, tũtarĩ na thamiri ina mwĩcuko. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũtigĩirwo wathani wa thĩ na wa igũrũ, we ũthamakaga guothe. Kĩgongona gĩtheru, gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri, nĩ twakwĩnyihĩria mũno.
nitwakwambararia muno twi thiini wa kigongona giki gia Theophilus TV tunyitanire na athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi aria turanyitanira nao mari mabũrũri-inĩ ma nanja na aria mari thiini wa bũrũri wa Kenya twi moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ tugikwira nitwiganite ni tondu wa hinya witu nitwiguthite githuri ni tondu wa ũtungata witu nitwiguthite githuri ni tondu wa ũtaũku witu wa maundu no twakuhoya tuhe kunyiha eheria mwitio thiini witu ni tondu wi Ngai tondu pride ni tutongoretie Ngai wa igũrũ tutongorie tu maundu-inĩ mothe reke twitikirike maitho-inĩ maku na tondu guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju nĩkuo kũhonokanagia magerio-inĩ ũrotũtambũrũkĩria guoko gwaku tunyite na guoko gwaku gwĩtha nigetha ũtũkĩrie na ũtũrute mũtondo-inĩ ũyũ ũtũkĩrie na ũtũrute waganu-inĩ ũyũ ũtũkĩrie na ũtũrute mehia-inĩ maya ma kũnyarara nginya na arĩa tũciaranĩirwo nao ma kũhũthia nginya na arĩa twĩtanĩtio nao ona arĩa tũciarĩtwo nao na thakame ya gatũrũme tukamanyarara na tukamaira na tukamorota turekere ni tondu ni uri tha turekere ni tondu ni uri uhoti turekere ni tondu wi mwihokeku Jehova muthamaki wa thamaki Ngai wakwa munene wa nene we thamakaga thina yothe no thamakaga matu-inĩ tweiga moko-inĩ maku tugikwira tuhotanire ni tondu ni uri hinya tugikwira tuhotanire ni tondu ni uri uhoti ndukae Ngai kigongona kiama gututugutania uturute wira-ini uyu ndukae gututugutania uturute utungata-ini uyu ndukae gututugutania uturute mundu position-ini yake Ngai wakwa mwathani wakwa twarana na ithuĩ tuiguĩrĩre tha na ũhũthũ witũ nitwahoya gutherio na kwamũrwo niwe na kuiguĩrĩrwo tha niwe nitwahoya kuririkanwo niwe Ngai nitwahoya twarane hamwe na ithuĩ tugikwira turekere Ngai kigongona kiama titherũ tũrĩ andũ watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ Jehova muthamaki wa thamaki ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia twĩ wĩra wa moko maku ndukareke wĩra ũyũ wa moko maku thahio nĩ Saitani ndukareke wĩra ũyũ wa moko maku thahio nĩ ndaimono tũgitĩre Jehova no tũhonokie waganu-inĩ na ũru-inĩ wa mĩthemba yothe nigetha rĩtwa rĩaku rĩtũre ho Ngai wakwa mwathani wakwa ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia rũcinĩ rũrũ ndeganĩte na wara wothe wa ndaimono ona ndeganĩte na mĩbango yothe ya Saitani ona ndeganĩte na magongona mothe mararutwo tũburi-inĩ magongona mothe mararutwo thĩna nyũmũ ma ndaimono magongona mothe mararutwo kwa Freemasons magongona mothe mararutwo kwa Illuminati magongona mothe mararutwo merekeirio bara-inĩ citũ nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara ndaimono igĩtie thakame twĩtigithũkanĩtie na magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Jehova ithuĩ tũtiarahũraga maroho marĩa makuire twĩtigithũkanĩtie na maroho maya mwathani twĩtigithũkanĩtie na aruti magongona tũburi-inĩ tũgetigithũkania na gũkararia na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano tũtirĩ ngwatanĩro nao arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mathiaga ogo-inĩ na ũragũri-inĩ tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai wa igũrũ we muthamaki ũthamakagĩra meciria maitũ na ngoro citũ nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ twĩtigithũkanĩtie na ũru ũrĩa wothe ũrathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ arĩa mangĩcemania na mangĩnyitana moko merirĩrie gũtũng'aũrania tũtingĩng'aũka maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 35 gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku we mũthamaki wa thamaki we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ Jesu kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndakwambararia mũno na ndagwĩtigĩra mũno na ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka wĩ Ngai ũgitagĩra andũ arĩa marĩ ake tũgitĩre
wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake tũrũĩrĩre, wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake tũhotanĩre. Ithuĩ ririkana tũĩ wĩra wa moko maku, no tungata ũyũ nĩ waku Ngai. Wanerirĩrio nĩ ndaimono nĩgetha ũng'aũranie, na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, makerirĩria nĩgetha maharaganie na mokĩrĩre. Arĩa meĩtaga diviners na andũ a mĩthemba yothe, arĩa morotaga kĩgongona gĩkĩ nĩo meyorota mathire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweneana harĩwe Mwathani, tũgĩkwĩra ndũkae gũtũnyuguta, ndũkae gũtũthinĩkania, ndũkae gũtũharagania, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. We Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, ona athuri arĩa 24 matũrĩte maturumithĩtie magũrũ mao magũrũ-inĩ maku, maturĩtie maru magũrũ-inĩ maku, marutĩte thũmbĩ ciao magĩturumithagia mĩtwe yao thĩ, makiugaga gũthera gũthera nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We mũrũ wa Daudi gũthera nĩwe, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kuohotani kwa Jehova Jire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twakwambararia mũno na twagũtĩa na twagũkumia, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ. Twahoya kũrũĩrĩrwo na kũhotanĩrwo nĩwe na kũririkanwo nĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ atũteithie mũno, ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ithuĩ twĩho na niĩ ndĩho na thayũ wa Mwathani, na ngakena nĩ Jesu witũ kũnjarahũra wega na kũhe thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtacenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie na agatwĩhokera nĩ tondũ wa ũtugi wake. Rĩngĩ ona niĩ no thikagĩrĩria mahoya macio, ngaigua marĩ na hinya wa Ngai, marĩ na ũtugi wa Ngai, na marĩ na Roho Mũtheru, na marĩ na kĩndũ thĩinĩ wamo. Nĩ marĩ na prophecy, na nĩ marĩ na ũtorania, nĩ marĩ na mbara, nĩ marĩ na kũhũrwo, na nĩ marĩ na gũtorania. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega gũthikagĩrĩria mahoya marĩa twahoete tene, marĩa tũhoete rĩu, ũgathikĩrĩria ũkaringithania na mahinda marĩa tũrĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ũkamenya ti hĩndĩ twambĩrĩria, ti hĩndĩ twarutia, na no tũgũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai witũ thĩinĩ wa Jeremia 31, na ngacokeria Ngai witũ ngatho mũno nĩ tondũ wa gũkorwo we nĩ akũmenyereire, niĩ nĩ amenyereire, nĩ ahonoketie nawe agakũhonokia, na tũgakorwo twĩrĩgĩrĩire gũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mĩario ĩno ũrona tũkĩaria no ĩgũthuthurio na no ĩgwetherwo mahĩtia, na hihi no monekane kana mage. No mũndũ ũragũcaria tondũ ndakwagaga, mũndũ ũragwetha tondũ ndakwagaga. Ũguo nĩ wega gũikara twĩiguĩte nĩ tondũ wa Mwathani,
nĩ wega gũikara twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ wega gũikara wetereire tondũ mũndũ ũgwĩtwo Ayubu oigire maũndũ marĩa etigĩrĩte mũno nĩmo macokire kũmũkora. Ndũbatiĩ gwĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ, ndũbatiĩ gwĩtigĩra njĩra ona ĩrĩkũ kũgerera, gerera njĩra ya kiugo kĩa Ngai, tondũ gũkũ wetherwo kiugo-inĩ kĩa Ngai no ũkũnyitwo. Wetherwo kiugo-inĩ kĩa ũhonokio, ũhonokio-inĩ no ũkũnyitĩkana. Na nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩaririo nĩ athuri arĩa 120 arĩa mateng'eranĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai, wĩ mwega na wĩ mũtugi, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũiguatha. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na gũtongorio nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe, kũgitĩrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩama, Jehova mũthamaki wa thamaki. Iguĩrĩra meciria makwa tha, iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha, iguĩrĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa tha, ũtigithũkanie na mehia na mawaganu ma thĩ, nĩgetha ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Iguĩra family yakwa tha, ndanengera na mũtumia wakwa ndungata yaku moko-inĩ maku, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya gatũrũme. Ndamũtigithũkania na ũru wothe na roho wothe Ngai wakwa Mwathani wakwa wa kuma kusimu, ngamũtigithũkania na roho wothe wa kĩnyũrũri, kũnyararwo, kũgiywo meciria. Jehova nĩ ndĩmũtigithũkanĩtie naguo, na tondũ nĩ ũhotanaga mũhotanĩre, na ndũgamĩte na kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 35 atĩ gariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ Mwathani. Ũgariũrane na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ndungata na ngombo ya wĩra waku, no mũhotanĩre, no mũhe thayũ, ona mũhe meciria mega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na aya tũgomanaga, na aya matuĩte matua kũrũgama wega-inĩ waku, na aya matuĩte matua kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku, na aya matuĩte matua kũigua mũgambo waku na kũwathĩkĩra. Methwo irabu-inĩ matikuonekana aya, methwo mĩcemanio-inĩ ĩtaratĩithia Ngai, maruga-inĩ ma nyĩmbo iria itagĩrĩire, aya matikuonekana na tũtikuonekana, no metherwo kiugo-inĩ gĩaku nĩ mekuonekana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ megũtegwo mĩario, no wĩ Ngai, ona manyitĩkana, ona twanyitĩkana, tũkũnyitĩkana nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtikwaga kwaria kiugo gĩaku, tũtikwaga kwaria mũgambo waku, nĩ tondũ wa kũguoyohio nĩ thĩ. Wĩ Ngai ũhotanaga na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngari ĩrĩa tũingĩrĩtie nĩ yaku, wĩgocithie. We nĩwe ndereba, we nĩwe maũndũ mothe, na nĩwe ũtũkuĩte. Ndũngĩreka tũrike marima-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mĩigua-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mũiyũro-inĩ wa maĩ, tondũ nĩwe ndereba witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Media Limited, na ndakĩhitha guoko-inĩ gwaku. Thũ itirakoma, no wĩ Ngai. Mũthamaki wa thamaki, wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Wĩra ũyũ nĩwe twanengera. Arahũra itugĩ cia gũgũthaitha, arahũra aruti magongona, arahũra andũ arĩa magwĩtigĩrĩte na makwendete, mamomore magongona mothe mohoi wa mĩhianano, matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ Saitani, na matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ ndamathia igũrũ rĩa kiugo gĩaku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus, no tũhe hinya, no tũhotithie, na makĩria ũtũhe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we.
mĩarĩrie-inĩ itũ mũthamaki wa thamaki reke tũkũgocithie, tũgũtĩithie na tũkwambararithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ mũrĩithi mwega nĩ ruo, nĩ thĩna na nĩ ũru gũkĩrĩra na kuorota wĩra waku, no thĩ ndĩramaka, arĩa me igweta matiramaka, arĩa me ngumo matiramaka, arĩa mena hinya matiramaka, nĩ tondũ tuko katika hali ya utawala wa shetani. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ Saitani nĩ ohoretwo akoima irima rĩtarĩ gĩturi, no horirwo tene na arorete kũrĩkĩrĩria nuthu ya ihinda, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ũgĩre kanitha. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai. Arĩa marĩ aku nĩ matuĩte matua mega na marũmu kwaga kũinaina. Arĩa kũyumbayumba nĩ ta arĩa macokire hĩndĩ ya Gideoni. Nĩ tuonete ũguo Mwathani, ti itherũ kiugo gĩaku gĩtiĩhĩngĩcaga. Kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Andũ mambũrũrũkire maigua nĩ Gideoni ũraria, nĩ Gideoni ũretana. Ngai kĩgongona kĩama makiumũrũrũka andũ 32,000. Ngai ũkĩmwarĩria na mũgambo mũnene ũkĩmwĩra andũ acio nĩ aingĩ. Mũndũ wa kũguoyoha, mũndũ ũhikanĩtie na ũtahikanĩtie, mũndũ wĩna ciana na ũtarĩ ciana, mũndũ ũkũguoyoha. Gideoni akĩanĩrĩra macoke. Macokire andũ 22,000. Jehova matigarire andũ 10,000. Ũkĩra ndungata yaku mũndũ gwĩtwo Gideoni atĩ ona rĩu andũ aya no aingĩ. Magĩikio kĩgeranio-inĩ. Arĩa mahĩtũkire harĩ andũ 10,000. Mũthamaki nĩ arĩa wendete na arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Mahĩtũkire o andũ 300. Tũteithie kũhĩtũka kĩgeranio, tũteithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no tũrũwĩrĩre no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, kĩgongona gĩkĩ Mwathani, twĩ muoyo kana tũtarĩ muoyo, gĩgũtũra gĩkwambararĩtie na gĩkũgocithĩtie na gĩgũtĩithĩtie. Twĩ kuo kana tũtarĩ kuo, twĩho kana tũtarĩ ho, tũkirĩtio kana tũtakirĩtio, tũgĩtuĩrio mĩario kana tũtegũtuĩrio, gĩgũtungata Ngai mũtũra muoyo. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie na wĩra waku. Theria meciria ma andũ aya, no maiyũrĩrĩrie na Roho waku Mũtheru. Ũmamenyithie na ũmonie mahinda marĩa tũrĩ, mataũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ, mataũkwo nĩ mahinda na mathaa, tondũ kiugo kĩratwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ ndirahũgĩ, thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka na mũrũaru nĩ mamenyaga mahinda mao ma gũthama. Nyoni ici nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama. Atĩ no andũ a Ngai tũtirarũmbũria kĩrĩra kĩa Jehova. Tũtirataũkwo nĩ mahinda wega, tũtirataũkwo nĩ mathaa wega. Angĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ mbeca ciao, angĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ ngumo yao, angĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ mawĩra, magatuĩka ngombo ya mawĩra ma thĩ marĩa megũthira na marĩa mekũinamanio. No kiugo gĩkĩ gĩtingĩinamana. Nĩndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩndakũgoca we Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ, ndũmĩrĩri ĩrĩa wĩkĩrĩte matũ-inĩ makwa, atĩ wĩ ngari-inĩ ĩno, we nĩwe ndereba ngari-inĩ ĩno. Nĩ njetereire kuona kũrĩa gũtũkinyia, nĩ njetereire kuona ĩgĩtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, nĩ njetereire kuona Ngai tũrĩ na thayũ ona rĩrĩa tũrĩ njũĩ-inĩ. Nĩ njetereire kũigua thayũ mũingĩ umanĩte na kũrĩ we
ona riria turi mwaki-ini ni njetereire kuigua kuhotanirwo ona riria thitango ikwambiriria na tugukorwo thitango-ini. Roho waku ni mutheru na ndacenjagia kana akagaruruka. Riri ti ihinda ria kwiyaririria, riri ti ihinda ria gutetera, ria gwitetera, riri ni ihinda ria kwaria mugambo waku, we Ngai wa iguru. Jehova, ndugacenjie thauti citu ni tondu wa guoya, ndugacenjie mimero itu ing'are ni tondu wa guoya. Reke hinya norume waku iria waciraga nacio kwa Pilato, Jehova, ndwacenjirie thauti. Mũrungu ndacenjirie thauti, ndacenjirie mumero wake wa kwaria. Ndaiguire guoya ni Pilato, ndaiguire guoya ni Herode, ndaiguire guoya ni muthamaki Nero na athamaki aria angi. Aririe ari na urume na ucamba na akiarĩrĩria uthamaki wa Kaisari Augusto. Ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki. Tutikunyitwo karakara, andu aku matikunyitwo karakara, nigetha matikahote kumukania mugambo wa kuga Jesu ni mwathani. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Jehova, ndaria kirathimo iguru ria andu aria makwihokete. Ndahoera ngoro cia andu aria makwendete. Ndanengerana andu aria moimiranitie ngoro nawe na aria matuite matua kurugama moko-ini maku. Jehova, marathime no twarane hamwe nao. Ibuku-ini ria James rieritie uhoro wa ariu a ithe witu ati mutikae guikara mwirigitwo na mutekumenya ni uria gutari. Na koiga undu wothe mundu enaguo gutiri undu mundu angiamukira atahereirwo iguru. Ritwa riaku rirotugira. Ariu na ari a ithe witu, Ngai witu aromurathima na mwike wega. Ngai witu aromuhotanira. Ngai witu arotuma mutaukwo na mukuuke, mumenye na mwende uthamaki wa Ngai. Mutikae gwitigira, mutikae kugwatwo ni guoya munene. Umiriria igoro na meciria ni tondu mwene wira ari hamwe na ithuĩ. Twahoya utwarane na ithuĩ Ngai, twahoya tuiguĩrĩre tha Ngai. Githĩ tiwe wari na Mikaya wa Imura? Githĩ tiwe waririe ukiuga kanitha nĩ igwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe? Githĩ tiwe ũguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ? Githĩ towe ũtũguũrĩirie na ũkaguũrĩria nginya na ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel ũhoro wa gũtuĩrio mĩario na ĩgatuĩrwo na ĩgacario na ĩkoneka? Wĩ Ngai, na tondu ni ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mutheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai utacenjagia, tũĩ wĩ Ngai utagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Na mahonoka makwĩrirĩra Mwathani mohere nĩ tondũ matiramenya njĩra iria magerete ũrĩa itariĩ. Na tondu nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, iguĩrĩra ciana nyinyi tha, iguĩrĩra atumia akũrũ tha, iguĩrĩra athuri akũrũ tha, iguĩrĩra atumia gatagatĩ-inĩ na anake gatagatĩ-inĩ na athuri gatagatĩ-inĩ, arĩa mangĩhota kũrũgama itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ. Jehova, tondu mangĩguoyoha matingĩhota gũikia mĩguĩ ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai, na ndũkareke mahunjie marĩohe, ndũkareke tũtungate tũrĩohe. Wĩ Ngai, na tondu nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ririkana niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia
mundu wina mawaganu maingi, mundu ungithitangirwo maundu maingi, no ndiroiga wi Ngai. Wathe wakwa, wonja wakwa, urimo wakwa, uru wakwa, ndukugiria nyambararia ritwa ria Ngai uria wanjitire. Na tondu ni uri hinya na ni uri hoti, wigocithie Jesu kigongona githeru. Ni kwaria turaria nawe tuthikiririe, tugikuhe mabataro na meririria ma ngoro citu. Ni twetereire uhotanire kiugo giki, ni twetereire uhotanire wira waku, ni twetereire muthamaki wa thamaki. Ugariurane no ngauranie uthamaki wothe wa nduma thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni njui turigicĩirio ni aira aingi, angĩ metĩkĩtie na angĩ matetĩkĩtie, angĩ metereire kuona ũrĩa kũngĩikara na ũrĩa gũgaikara na ũrĩa gũgũkorwo. Othe nĩ akuĩrĩre mũtharaba-inĩ. Mũteng'erio na mũteng'erania othe nĩ aku, na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tondũ hatirĩ mũndũ ũtaitĩire thakame. Nĩ kwĩrigithia twĩrigithagia ũhoro wa thakame theru ya Gatũrũme. Ndũkareke tũrigwo nĩyo ũrĩa ĩtariĩ. Reke thakame ĩno ĩrute wĩra, ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, ĩno ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ ndamathia, ĩno thakame ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ Saitani, ĩno ndĩrĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ mũcukani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara mũno. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ndetie ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndetie ũgitĩri mwega harĩ nyũmba yakwa, harĩ kanitha waku, ona harĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa TV. Ndetia ũgitĩri waku ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ona rũgendo rwa ritũha wĩho nĩ rũhũthaga, kwagĩa makũmbĩ na huho nĩ ũcihoreragia. Ũguo wĩ Ngai. Ndahitha ndungata ici na ngombo ici moko-inĩ maku, ngamatheria na ngamamũra mũno na thakame ya Gatũrũme. Ngai ĩtĩkĩria andũ aya magũtungate na mana roho. Harũrũkĩria andũ aya wendo wa magegania, reke ũtugi waku wonekane. Paulo akĩrũgama akiuga andũ aya matikora, no merikabu na indo no ciũre. Andũ aya matikũra, andũ aya nĩ aku, me moko-inĩ maku. Ona niĩ ndoiga andũ aya matikora, nĩ ũthamaki wa igũrũ, nĩ ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atumia aya matikũra, athuri aya matikũra, anake na airĩtu na ciana nyinyi matikũra. Aya nĩ a ũthamaki wa Ngai, nĩ a ũthamaki ũrĩa ũrathamaka thĩ ĩno yothe na ũgathamaka igũrũ. Ũthamaki wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩthira, thĩ ĩno nĩ ĩrĩkũnjwo ta irũa, no kiugo gĩaku na arĩa marĩ thĩinĩ wakĩo, kũrĩa arĩa metĩkagĩra gũtongorio nĩkĩo na kũrutwo nĩkĩo na gũthomithio nĩkĩo, matiĩthira. Nĩ magatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wĩ Ngai nĩ ndakwambararia mũno, wĩ Ngai nĩ ndagũtũgĩria mũno, wĩ Ngai ũiguaga. Rekereria hinya waku wa ũgitĩri, rekereria araika me mĩtũkĩ mahinda-inĩ maya, arĩa magitagĩra andũ aku, arĩa marũagĩrĩra kiugo gĩaku. Jesu mũthamaki wa thamaki, arĩa makinyagia ndũmĩrĩri iria cio, ndũmĩrĩri iria ciumĩte guoko-inĩ kwa Ngai, ũthamaki-inĩ wa Ngai,
nĩ thengio Mwathani tondũ twĩciragia meciria ma thayũ. Nĩ thengio Ngai witũ. Niĩ ndeiga moko-inĩ maku, o ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire Mwathani wĩgocithie naguo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
ukimenyai guitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ũihũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mũmĩonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ũtheri mũnene watongoririe Agĩthiĩ mbara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno mũrerwo kana tũrerwo tũtige gũtuĩka ithukĩ nĩgetha tũmenye tũitĩrĩirio Roho Mũtheru nĩgetha tũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ na njĩra ya igũrũ rĩngĩ nĩ ĩkoragwo na ti rĩngĩ nĩ ĩkoragwo ĩtarĩ hũthũ nĩ Ngai ũtũmaga andũ matorie nĩ Ngai ũtũmaga andũ makinyanĩrie na nĩ Ngai ũhotanagĩra andũ arĩa marĩ ake ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31 na no tũgũcoka na thutha hanini twambĩrĩrie verse 1 nĩ tũrahutangĩtie nginya laini ya kaigana ya gatano ũguo na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia
nĩ tondũ nĩ twĩrirĩirie gwakwo na kũmenyererwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Iwe mwaka ũrĩa wakĩtwo nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩ wamenya mwaka ũrĩa wakĩtwo naguo? Nĩ ũrĩ wamenya material iria ihũthĩkĩte ũhonokio-inĩ waku? Nĩ thakame na kũnyarirĩka kwa Mũrũ wa Ngai. Material iria nditũ mũno nĩ thakame na mũgate. Nĩ thakame na mũgate. Mũgate nĩ kĩndũ kĩhũthũ mũno, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mũgate, na gũtirĩ mũndũ ũngiuga ndarĩ arĩa mũgate. Either tene twamĩtaga mĩgate ya moko, nĩ tondũ ĩno ĩngĩ nĩ gwatuĩkaga tene mĩtundi yakimagwo na kĩ, ĩno ya kwendio nduka-inĩ, ima ciothe rĩu nĩ ciakĩingĩrire matuka-inĩ. Mũgate nĩ mũhũthũ mũno, either wa boflo, either wa cabaci, nĩ mũhũthũ mũno. Ona rĩtwa mũgate nĩ ihũthũ mũno. Na ũthamaki wa igũrũ waringithanirie Jesu Kristo na mũgate. No Ayahudi makĩaga gũtaũkwo na makĩaga kũmenya. Ũhonokio-inĩ witũ, ariũ na aarĩ ithe witũ, nĩ twakĩtwo mũthingi-inĩ wa thakame na mũgate. Mwĩrĩ nĩguo mũgate. Thakame yaitirwo mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wakwa na nĩ tondũ waku. Rĩu nĩ igongona, na tondũ ndũikara ũtarĩte na ndũikara wĩ mũhũtu, ũkĩringithanĩrio ũhoro wa Jesu Kristo na mũgate. Na maandĩko macio ngĩmenda wega me thĩinĩ wa ibuku rĩa John the Gospel. Ngai witũ nĩ Ngai. Menya we wakĩtwo mwako-inĩ wa thakame ya gatũrũme. Thakame ĩno ĩkĩnyararwo ndũkanae kũmĩnyarara. Mũgate ũyũ ũkĩhũthio tondũ nĩ kĩndũ kĩa mũndũ o wothe, ndũkanae we kũũhũthia tondũ mũgate nĩ Jesu Kristo. Ndũkanae we kũũnyarara kana kũũira. Na ndũkanareke ũhonokio waku ũirwo nĩ mũndũ. Ndũkanareke Ngai waku airwo kana ahũthio nĩ mũndũ. Ndũkanareke igongona rĩrĩa rĩarutirwo rĩa thakame gũitĩka thĩ, thakame theru ya gatũrũme, thakame theru ya Jesu Kristo rĩnyararwo nĩ mũndũ. Nawe ndũkanae kũrĩnyarara kana ũrĩconorithie. Ndũkanae kũnyararithia thakame ya gatũrũme, ndũkanae kũnyararithia mwĩrĩ wa Kristo, na ndũkanae gwĩconorithia ũhonokio-inĩ ũrĩa ũhonoketio. Mwathani arogocwo. Ngai arokumĩrĩra na Ngai arokwarĩria na njĩra ya cioneki, na njĩra ya iroto, na njĩra ya kiugo gĩake.
na ndukanetikire kuguoyohio ni thi. Mwathani arogocwo. Ndakwirire ngikwira ihinda riri ni ihinda ria kurecord ukeigira miari imwe na ndiwi kana ni mwikaga uguo. Ni ngumuririkania o ringi tondu kiugo kana muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai akiuga njiraga o kaingima ndeto njega cia Ngai cia muoyo. Ndirikanagia o kaingima ni kumuthaitha ngumuthaitha ndi thiini wa Mwathani etha ito flash disk ona kafokue audio ona mbica cia rema. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha. Uguo we menya mwako waku ni murumu tondu wakitwo na thakame ya gaturume, tondu wakitwo na thakame ya Jesu Kristo, mureithi wa reithi, muthamaki wa thamaki, murutani wa rutani, ndagitari wa madagitari, munene wa nene. Bwana asifiwe sana. Mugate uyu ufatie kuumenyerera atia? Ndufatie ni kunuha mugate. Ndufatie ni kunyararithia thakame. Ufatie guteithia thakame theru ya Jesu Kristo. Aria mararia na aria maroiga ithui tukwaririria thakame theru ya Jesu Kristo. Na tondu Ngai ni Ngai, menya wakitwo gitina-ini, menya uhanditwo gitina-ini ya thakame na mugate. Ona Ayahudi na Ayunani matiataukirwo ni uhoro wa mugate, tondu Jesu Kristo ni amaheire uhoro wa mugate akima nie mugate uria woimire iguru. Na amahe uhoro wa kuria mwiri wake makiuga ni oka muno. Bwana asifiwe sana. Tuihinda-ini ria mundu ataukwo mwaka uria wakitwo no muthemba uriku. Tuihinda-ini ria mundu ataukwo egitina-ini kiriku. Kigongona gia Theophilus Church, Theophilus TV Media Limited, ciakitwo gitina-ini gia thakame theru ya gaturume. Cihanditwo muthingi-ini wa thakame theru ya gaturume. Ti biashara, ti kwendia migunda, ti kwendia manyumba. Ngai ndatukanaga. Kuri muhigireire maundu-ini ma mithemba mingi, ika undu uria uhigireire thiini waguo. Bwana asifiwe sana. Riria Jesu atembũrangirwo mbaru na akihurirwo misumari akihotana, Jehova Jire ni gukena akenire, nake muria kiuga wira ni wathira. Ngwataniro ya ruo-ini ya mwana na ithe igitoraniria thi, thakame igiitika,
ruo rukiiguika, mukayo ukiiguika, Eli lama sabakithani, makiaga gutaukwo ni thiomi cia matu-ini, makiuga ni gwita areta Elija uyu, no oragia awa undiganiirie niki. Bwana asifiwe sana. Wewe mwamure na thakame theru ya gaturume, wewe mutherie, nie ndi mutherie na ndi mwamure na thakame theru ya gaturume. Thino yende kana ndiende, thakame ni yaitikire mutharaba iguru, no cio niwe Jesu Kristo uri uranyararwo, no ni muhotani. Ahotanire tene, egutura ahotanite, na riu arorete guikarira giti gia thingu no theru gia thamaki wa ithe, akigira kanitha tondu niwe mwene kanitha. Andu menogagia na kanitha ciene, kanitha uyu winogagia naguo ti waku, ni wa Jesu Kristo. Kuira waku tondu uyu ni mukuire no gaitirwo thakame. Nietha gwituike na ndirambiririe kanitha wakwa na ndiragukuireire, ni uria numagirira thakame yakwa ndingiwigana, indo ciakwa itingiwigana, no thakame iria theru ya gaturume ni njiganite. Bwana asifiwe sana. Mwako uria twakitwo iguru riaguo ni wa thakame na mugate. Bwana asifiwe sana. Mwako uria twi thiini waguo ni wa thakame na mugate, na ni tuguthaitha Ngai wa iguru ekire hinya thakame-ini yake na mugate-ini, tondu hinya wa utorania wi thakame-ini ya Jesu Kristo. We niwe mugate uria woimire iguru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na maandiko thiini ibuku ria Johana moigite atiriri ati maithe manyu ma tene ri mariaga mana na ni makuire, no waria mugate uyu ri, Bwana asifiwe sana, ni ugutura muoyo, ni ukariuka iriukiro-ini ria muoyo wa tene na tene. Tondu we niwe njira, niwe uhoro uria wa ma, no uria umutiite ndangimutia atahotithitio kumutia ni Jehova Ngai. No uria ithe amutiite na uria muri atiite ithe, watia ithe ndungikinyaho utagereire hari muriu. Bwana asifiwe sana. Iguru rigitua matua makurekereria thakame eitike ya muro wa Ngai ni tondu waku we wi muoyo umuthi. Menya ni kugurwo uguritwo, menya ni gukurwo ukuritwo, na menya ti uhoro wa ithe ruriho, ti uhoro wa ithako. Bwana asifiwe sana. Ni gukurwo ukuritwo, ni gukwirwo ukwireirwo mutharabai-ini, na ni gutharwo utharitwo mwaki-ini wa tene na tene. Ni gutharwo utharitwo. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai witu aromuteithia
na Ngai witũ arondeithia, na Ngai witũ nĩ Ngai. Thĩ ĩno nĩ ĩrĩ rũgano rwayo rũrĩa yendaga rũheanwo, no rũgano rũrĩa rwega kũheana nĩ rwa matu-inĩ, nĩruo ũthamaki wa Ngai, tondũ Ngai nĩwe wombire thĩ ĩno. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe wombire thĩ ĩno. Ngai nĩwe mwene igũrũ. Ndũkainainio nĩ kĩndũ kana ũndũ, menya nĩ ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Menya wĩtĩtio igũrũ, wĩtĩtwo igũrũ. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa Ahibirania 11, andũ arĩa Ngai a tene nĩ tondũ wa gwĩtĩkia nĩ kwagĩire na ngumo njega igũrũ rĩao. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkia nĩguo gĩaka thabina na wĩra ũkĩrutĩka. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkia maũndũ manene magĩkĩka. Onawe nĩ tondũ wa gwĩtĩkia thakame nĩ gũkũrĩte na wakĩtwo mũthingi-inĩ wa thakame na mũgate na kiugo kĩa Ngai. Menya wĩtĩkio ũcio nĩ ũgũkũhotanĩra. Wĩtĩkio ũcio nĩ ũgũkũhingũrĩra njĩra. Tiga gwĩtĩkio na kuuga tu na kanua. Menya wĩ mũkuĩre mũtharaba igũrũ. Menya wĩ mũitĩre thakame. Tua matua mega na marũmu. No taũkwo nĩ ũhũthĩri wa thakame ĩno ya gatũrũme. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa eki maũndũ ma ũru. Arĩa meki maũndũ ma wogo gĩtigana nao, nĩguo thaburi ĩroiga. Nĩ tondũ ica ikuhĩ nĩ gũtemwo marĩte mona mahohe. Tigagai gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa eki maũndũ moru. Bwana asifiwe sana. Tiga gwakanwo nĩ ngoro, tiga kũgĩa na ngoro ĩkũhĩahĩa. Maandĩko nĩ maregete. Tondũ ica rĩtarĩ ikuhĩ, kiugo kĩu nĩ gĩgũconfirmwo nĩ mwene kĩo. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩu mwene kĩo nĩ egũgĩconfirm. Ĩtĩkia na wĩtĩkĩre kũrutĩka thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo. Wĩtĩkĩre kũrutĩka kiugo-inĩ kĩa Ngai. Wĩtĩkĩre atĩ we nĩwe mũgate ũrĩa woimire igũrũ. Na wĩtĩkie ciana cia Iburahĩmu, rũciaro rwa Jakubu, rwaheirwo mana werũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Tukara rĩu tukĩroraga message hanini, ndũkamake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Na ngwĩciria nĩ tũkinyĩte hau ithuothe thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31. Gĩkainyo nĩ mũkinyĩte hau, mũtikiuge amen ũrĩa tũgĩkinyĩte. Bwana asifiwe sana. Ici adifati niĩ ndimenyaga cioimire naku. Ngai nĩ Ngai. Ndona twĩ kuo mũno.
Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ihinda rĩu rĩ, niĩ ngakorwo ndĩ Ngai wa andũ othe a mbarĩ cia Isiraeli, nao matuĩke andũ akwa. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩ, nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩraria ũhoro warĩo? Tũrarĩkĩrĩirie atĩa? Na rĩrĩ, matukũ-inĩ marĩa makũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka, mũmenye ũhoro ũcio wega. Rĩu nĩ continuation ya ũhoro ũyũ, atĩ ihinda rĩu rĩ, niĩ ngakorwo ndĩ Ngai wa andũ othe a mbarĩ cia Isiraeli, nao matuĩke andũ akwa. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ihinda rĩa gũkuũkĩrwo nĩ ũhoro nĩ rĩrĩ, ihinda rĩa gũtaũkwo nĩ ndeto nĩ rĩrĩ, ihinda rĩa gũkũrana na kũmenya atĩ nĩ thakame tũhandĩtwo thĩinĩ wayo, nĩ thakame tũthambĩtie na ĩgatũtheria, thakame theru ya Gatũrũme. Ngai nĩ egwĩtĩkĩra gũkorwo Ngai witũ twamenya nĩ thakame, twamenya we nĩwe mũgate wa muoyo. Bwana asifiwe sana. Na wona twakuũka ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai witũ nĩ egũkorwo Ngai witũ. Wona twamenya ũhoro ũyũ wega na twataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai wega, Jehova nĩ egwĩtĩkĩra tũkorwo tũrĩ andũ ake kũna, tũkorwo tũrĩ ciana ciake kũna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa gwĩtanio na mbarĩ ya Isiraeli, ũhoro wa gwĩtanio na mũhĩrĩga wa Isiraeli ti ũhoro mũhũthũ. Ũhoro wa gũkuĩrwo mũtharaba-inĩ na kũmenya nĩ thakame ĩitĩkĩte nĩgetha hote kuga Jesũ nĩ Mwathani, nĩ gũkuũka. We wĩ mũkuũku, we wĩ mũndũ mũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Na we gũkuũka, ũkũmenya ũhoro ũyũ wega wa thakame ya Gatũrũme, na ũmenye nginya kũmĩhũthĩra. We gũkuũka, ũkũmenya ũhoro ũyũ wega wa thakame ya Gatũrũme, na ũmenye ĩteithagia kĩ. Ũmenye nĩ wĩkiragia ndamathia, tondũ nĩ wakuũkĩrwo, nĩ wamenya. Nĩ wĩkiragia mũcukani, na nĩ wĩkiragia Saitani ĩno thakame ya Jesũ Kristo, ĩno thakame ya Gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Thakame ĩno nĩ wĩkiragia ũru wothe ũrĩa ũrĩ thĩ, tondũ ũru wa thĩ ũrehagwo nĩ ndamathia, ũrehagwo nĩ mũcukani, na ũkarehwo nĩ Saitani, irotoma na iharagane. Na twathĩrĩria ndamathia ciothe na mũcukani na Saitani, twamwathĩrĩria marima-inĩ ma nduma ya gĩkuũ. Ngai tigithũkania andũ aya na ũru wa ndamathia, nĩgetha makuũke na mamenye ũhoro wao mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ya thakame, matibatiĩ gwĩtigĩra. Ngai tũma andũ aya makuũkĩrwo na mamenye, na ũtũme ona niĩ nguũkĩrwo na amenye atĩ handĩtwo mũthingi-inĩ wa thakame theru ya Gatũrũme. Ũreke nguũke na amenye wega ũhoro ũcio ũrĩa ũtariĩ. Ngai arotũma mũkuũkĩrwo na mũmenye thakame nĩ ĩrĩ hinya mũingĩ.
ngatheria meciria manyu na thakame theru ya gaturume, ngatheria ngoro cianyu na mĩĩrĩ yanyu na thakame theru ya gaturume, ngahoya na nĩ gũtherio na kwamũrwo nĩ thakame ya gaturume, nganengera na kĩgongona gĩkĩ ngagĩtheria na ngakĩamũra na thakame theru ya gaturume, nganengera na Theophilus Church ngamĩtheria na thakame theru ya gaturume, na arĩa marĩ naruo na wĩra wa Ngai. Jehova, tũma mamenye nĩwe mwene kĩgongona. Kĩgongona ti gĩa gĩthirĩ kana Wangarĩ, nĩ kĩa mwene gũita thakame. Rĩrĩa ũgũkuũkĩrwo guo ũkahurũka. Bwana asifiwe sana. Mĩcemanio yothe ĩcemanagio nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ite icio iromũhiũhĩra ta ũrĩa Ngai agarũranirie mĩario hĩndĩ ya Babeli, mũrũeru marũrĩmĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrwaga kũiguana, ona inyuĩ mĩcemanio ya maũndũ manyu ma kũrĩa na ma kũnyua ĩroharagana, yanyu tiwe kũgacĩra. Mũtigũthũkia wĩra wa Ngai witũ kwanyu kũgacĩre kana kũgĩa thayũ. Ngai witũ arotũteithia. Menya wĩtĩtwo na ũgathurwo na ũkamũrwo na thakame ĩgaitĩka mũtharaba igũrũ. We nĩwe wĩna hinya, nĩwe wĩna ũhoti wa kũhũthĩra thakame theru ya gaturume. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhe ũkuũku, Ngai arokũhe ũũgĩ, Ngai arokũhe ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, nĩgetha ũmenye ũhoro ũyũ wega. Jeremia akĩrwo atĩ matukũ-inĩ marĩa makũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka mũmenye ũhoro ũcio wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩgetha tũtuĩke andũ a Ngai, no nginya tũikare tũrĩ andũ ogĩ na andũ makuũkĩirwo nĩ ũruti wa wĩra wa thakame. Ngai witũ arotũhe ũgĩ na arotũhe ũmenyo, na areke tũkuũkĩrwo atĩ we nĩwe mũgate, areke tũmenye we nĩwe mũgate ũrĩa woimire igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai. Nĩgetha tũtuĩke andũ a Ngai kũna, na nĩgetha tũhĩgĩrĩre maũndũ-inĩ mothe matukũ-inĩ marĩa tũrĩ ma kũrigĩrĩria, no nginya tũikare tũkuũkĩte na tũmenye kiugo kĩa Ngai wega. Na ndũkanarie kiugo kĩa Ngai na machungu ona rĩrĩa wĩ mwaki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩaragie tongoretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ ũguo nĩguo maandĩko moigaga. Ona rĩrĩa ũngĩkora hatĩka-inĩ ya magego-inĩ ma mĩrũthi, ndũkainaine, tondũ we nĩwe mũthigari ũrĩa Ngai athurĩte na akamũra. Mũthigari angĩinaina, mũndũ ũrĩa arangĩraga no kũmaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We tokĩra okorwo ũrarĩ toro, tarahũka. Tatiga roho wa mwĩyendo, tatiga roho wa kwĩyenda, teheria roho wa ũmũndũ, roho wa ũniĩ thĩinĩ waku. Nĩgetha ũhote gũtwarana
na hinya wa thakame theru ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Niki giki kingĩtũma wĩtĩye wĩna kĩo thĩ ĩno? Kĩrĩa ũtagatiga mũrũ na mũrũ wa ithe witũ nĩ ũhonokio, nĩ kiugo kĩa Ngai. Icio ndũgatiga ũgathiĩ nacio. No thahabu na fedha na ithomo na madigiri ũgacitiga gũkũ, kũrĩa gũtirabatarania gĩthũngũ kana gĩthweri kana kĩbaranja kana gĩkĩrĩa lugha icio. Kũrabatarania kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Menya atĩ thakame yaitĩkire nĩ tondũ waku, kuũkĩrwo ũguo. Na nĩgetha ũtuĩke mũndũ wa Ngai kũna, no nginya ũkuũkĩrwo na ũmenye ũhoro ũcio wega wa thakame. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana andũ a Ngai, kana nĩ mũracũnga hanini. Ũkĩra wee amũka, ti ihinda rĩa toro. Ngai nĩ Ngai. Rekei tũtuĩke andũ a Ngai kũna, nake Ngai atuĩke Ngai witũ nĩ tondũ wa kũmenya kũhũthĩra thakame ya mũriũ. Akĩrĩ maandĩko na nĩndĩmũthomeire thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 atĩ igũrũ rĩrĩa Saitani aharũrũkirio nĩ gũthanga arĩa athangaire, makiuga ũiya wakwa kaĩ kũrĩa thĩ kũrĩ na haro. Haro tondũ mũcukanĩrĩri wa ariũ a ithe witũ nĩ aharũrũkio kũrĩa thĩ. Bwana asifiwe sana. Igũrũ rĩkiuga mbu nĩ kuona Saitani nĩ aharũrũkio thĩ, igũrũ rĩgĩkaya na rĩgĩcaĩra mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na thutha wa igũrũ gũcaya, o igũrũ rĩu rĩkĩanĩrĩra rĩkiuga no nĩ marĩtoragia Ndamathia, mũcukani na Saitani ũcio nĩ marĩmũtoragia na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Wakuũkĩrwo ũguo ũkera Ngai nĩ thengio. Na makiuga na nĩ marĩmũtoragia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twao. Ũira wa kanua gaku nĩguo ũrabatarania rĩu. Na ndũkanarute ũira wa Jesu Kristo nĩ Mwathani na guoya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Danieli hĩndĩ ya mũthamaki Dario, tondũ Danieli nĩ ngwenda ũnjĩre acabĩte athamaki aigana. Nĩkĩo ndoiga hĩndĩ ya mũthamaki Dario. Erirwo ũyũ tũngĩmwetha mĩgithi-inĩ tũtingĩmuona, ũyũ tũngĩmwetha nyũmba-inĩ cia njuku tũtingĩmuona, ũyũ tũngĩmwetha irabu-inĩ tũtingĩmuona, ũyũ tũngĩmwetha kũrĩa kũinagwo nyĩmbo iria itagĩrĩire tũtingĩmuona. No twamũmathĩria Ngai-inĩ ũcio wake, ai tũkũmũnyita rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. No ũcio nĩ ũhoro tũthomete, na nĩndĩrakena nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ mararirikana na makarũgama mũno, makamenya nĩ ihinda rĩa mũndũ kũrũgama. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Ũguo angĩkorwo nĩũrenda gũtuĩka mũndũ wa Ngai, ikara wĩ mũkuũku na ũikare ũkuũkĩte rĩrĩ. Ti ũrĩa ũkũrĩa na ũrĩa ũkũnyua, ũikare ũkuũkĩte ũrĩa ũkũhũthĩra thakame theru ya gatũrũme. Ũikare ũkuũkĩte. Bwana asifiwe sana.
uria ukuhuthira mugate uria woimire iguru ugikira mana maria mariagwo ni Jakubu, ruciaro rwa Jakubu, Muisiraeli. Bwana asifiwe sana. Wagweterwo Jakubu ukona Isiraeli, wagweterwo Isiraeli ukona Jakubu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndona tukirwa asabiria thamaki atatu nĩ kwendwo magwete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kerĩ, ningĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, andũ arĩa matigirio nĩ rũhiũ rwa njora nĩ metĩkĩrĩkire me kũu werũ-inĩ o hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli eriragĩria mũno kũhurũka. Andũ arĩa matigarire nĩ rũhiũ rwa njora nĩ arĩkũ? Aya maandĩko mararia ũhoro wao. Taririkana mũndũ ũgwĩtwo Jakubu, mũriũ etĩkĩrĩka bũrũri-inĩ ũrĩa etĩkĩrĩkire. Gosheni na Ramasese mapirisavĩtwo nĩ tondũ wa Jakubu, tondũ ona akinya moko-inĩ ma mũthamaki amũrire wĩna mĩaka igana mũthere, akĩmwĩra ndĩna mĩaka igana rĩa 48 na rũgendo rũrũ ti rũhũthũ, mĩikũrũko, mĩambato, nyota, ng'aragu, kĩhũmũka 148 years agĩtarĩria mũthamaki rũgano, na hĩndĩ ĩyo mũriũ nĩ gavana kũu. Bwana asifiwe sana. Joshua akĩrwo athiĩ agĩtwara ithe harĩa kũhurũka, mũtwarire kũ? Mathurire matũũra marĩa matũũgĩru. Ũguo Ngai nĩ atũigĩire maũndũ mega, ndũkona ta wĩ mũkũrũ. Bwana asifiwe sana. Matigari ma Iburahĩmu kũgerera Isaka gũkinya Jakubu makĩgwatĩra matũũra marĩa mega. Jakubu akĩrathima ariũ a Jusufu, mũndũ gwĩtwo Manase na Efiraimu. Ona hĩngĩcithania guoko, the land itself yarĩ ndathime, na kwarĩ kũndũ gũtũũgĩru. Kũrĩa akinyithĩtie magũrũ akĩmarathima kwarĩ kũndũ gũtũũgĩru. Ngai nĩ egũtũma twagĩrĩrwo nĩ gũkũ tũkinyangĩte na magũrũ maitũ. Tĩri ũndũ gũtwendia ũnyue thakame itũ. Nĩ kĩrathimo kũrekereria. Igũrũ nĩ rĩgwatha thĩ. Inyuĩ thĩ ĩno mũtikanyue thakame ya andũ aya Ngai. Nĩ yaitĩkire mũtharaba igũrũ rĩmwe rĩagana rĩa kũigana. Yakwa ndĩrĩ kĩndũ ĩngĩkũra. Amen. Thakame yakwa ndĩrĩ kĩndũ ĩngĩkũra. Ĩno yakwa ai ona ndĩngĩ tiga kĩndũ, ona family ndĩngĩkũra ĩno yakwa thakame ĩngĩitĩka ta ũmũthĩ. Onawe yaku ndũgecirie atĩ no ĩkũre kĩndũ. Thakame ĩrĩa ĩkũraga na ĩrĩa ndĩrenda tũmenye ũhoro wayo nĩ thakame ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo na magongona marĩa mothe mararutwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, kwandamathia gwa Saitani thĩinĩ ma andũ mena mwĩrĩ na thakame ndĩrĩ ndĩngĩteithia, na haraganĩtie mĩthingi yothe ya ndaimono, na ngokĩrĩra magongona mothe mohoi wa mĩhianano, na moko mothe maiti thakame. Ngai ndũgaikare ũtekĩte ũndũ wa kwĩgocithia na gwĩtĩithia, tondũ thakame ĩno ĩraitwo ya andũ ndĩngĩkũra kĩndũ ona kĩ. Ĩrĩa ĩngĩkũra nĩ ĩrĩa ya gatũrũme,
yaitikire mutharaba iguru muthenya barigici ni wega tukuukirwo na tumenye thakame ya bishop githirio na ngeitika ndiri kindu ingikura ona ungimeita ndingiguteithia kirio gwika no kichwa itawachana na mwili alafu maneno unataka isiendelee itaendelea tu utaifungia hapa itatokelea pale. Bwana asifiwe sana. Uguo mutigetigire kuhuthira thakame theru ya gaturume. Ukimenyaga thakame ya mundu ndiri wire ngiruta nothing. Okondoro uyu uguo menye uguo. Ona rutia magongona kwa ngoma aria ma sacrifice agado ni wira wa wana. Bwana asifiwe sana. Ni magongona makwanyu kwa ngoma na tutigutwika magongona madu aria aganu. Iyo tumekataa. Wewe rafatara sacrifice cia nduruta ciana ciaku no rute mukaguo urute muruguo urute andu wanyu, lakini hawa ni watu wa Mungu na ni watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Moko maria matamburukaga makagera ngero ti marathime. Ngai witu ni atuteithie tumenye gutumira thakame theru ya gaturume tukuukirwo undu-ini uyu na twakuukirwo undu-ini uyu ariu na ari ithe witu na wahota kuhuthira thakame no theru ya gaturume tondu kiugo kia Ngai ni gitikiritie. Ngai uria twendete na Ngai uria turathie horo wake ni ugutoranirio. Ona ungikorwo ni kuraga muruguo ni ukuraga mwariguo ni ukuraga muthuriguo kana mutumia waku kana uragwo thire thakame yaku ndiri ndwigika ndiri na impact ikuririo andu anyu no ndingimakura. Riri ti ihinda ria Uzia na Isaia riria Uzia hurukaga unabii wa mundu gwitwo Uzia ukarahuka. Bwana asifiwe sana. Thakame ndiitikite no ya gaturume. Mundu ria wina matu ma kuigua ni akiigue. Mundu ria wina umenyo wa gukuukirwo na gutaukwo ni maundu ni ataukirwo na ndukarie muno ihinda ritagiriire. Nyiri riakwa ni riagiriru ria kwaria ona we agirirwo ni ihinda ria kuhuthira thakame theru ya gaturume. Amen. Ni muraigua andu a kanitha wa Ngai. Mwini wa rwimbo ateithirio ni Ngai akiuga haria muonaga ta hatari uhoro ri niho uhoro wiganiire wega. Tina haria muonaga ta hatari uhoro hau niho uhoro uiganiire wega ni thayo na riri tumbe tuone awa riri uria utangionwo ni maitho ma thino. Haha hairagwo haha nyararagwo haha huthagio. Mwathani arutire kiria kiuru ngorwa gituhanda riri uturio rirukaga ni thayo na riri tumbe tuone awa riri uria utangionwo ni maitho ma thino. Taru bara ciambagiriria kuraihu cia mundu wa Ngai kaigua niheke kondo muna kanitha ni wahingo kawangware ukarugama kaigua kihujio ni kiaiwo niki. Bwana asifiwe sana. No tuthiete ngakenera Ngai atikirie kingoro yakwa atikiie. Hallelujah. Na kiu uraigua atikiie wiigire na giki gitingikirwo virus kiria wiigire giti ngoro-ini ndungikirwo virus.
Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai mũrĩ arathime, na andũ a Ngai mũrĩ ohore, na ithuĩ nĩ tũgũkuũkĩrwo nĩ ũhoro ũyũ wa kũrigĩrĩria wega. Tũragĩthiĩ na mbere na gũthoma kũguũrĩrio, tũgĩthomete Danieli tũkaigua, tũgathoma Sefania tũkaigua, rĩu twĩ kũguũrĩrio, na no tũrathoma ibuku rĩa Jeremia tũkaigua, na ndakwĩrire Jeremia twaranaga na kũguũrĩrio ũguo, no aragia handũ atangĩtaũkĩka, na nĩ wonete ũguo rĩu. Na ũgĩ ũrĩa mũndũ ũyũ wa Ngai arĩ naguo Jeremia warĩ ũgĩ wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Warĩ ũtaũku wa Ngai wa Roho Mũtheru. Nĩ ta thimo na ti ta thimo, nĩ ta ngerekano na ti ta ngerekano. Ũcio akĩrĩ we Ngai. Bwana asifiwe sana. Akaria andũ makaigua, no matirataũkwo, no makaririkana nĩ oigĩte andũ nĩ megũtahwo, nĩ mekũrindũrwo na mohwo mĩaka 70, gwacoka gokĩra kamũndũ kangĩ gakoiga hĩhĩ. Na hau nĩho tũrĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ kĩrai, mũthikĩrĩrie ũnabii wa Ngai ũrĩa wa ma kuma kiugo-inĩ gĩtheru kĩa Ngai. Na tũtũmũndũ nĩ tuo tũmomboraicaga andũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩnjũĩ nĩ mũkoĩ rĩtwa. Akiuga nĩ mĩaka 2. Nĩ mĩaka 2. Jehova Ngai aroiga nĩ mĩaka 2. No mũndũ wa Ngai ũrĩa Ngai atũmĩte na akarekia araria ũhoro wa mĩaka 70. Nĩ mũtaũkĩtwo, ũguo nĩ mũkuũkĩte. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre, ti ithuothe tũrĩtagwo andũ a Ngai, ti ithuothe tũrĩtagwo anabii. Rĩu nĩ ũgũkinya rebo ũkuũke ũmenye Jeremia eho na tũmũndũ tũrĩa tũmũrigicĩirie Pashuri, na kau gakuga mĩaka ĩno. Mũtumia ũthekagĩrĩra mũndũ ũcio mũno. Njĩra niĩ gũtirĩ ũndũ wangenirie ta gũtaũkwo atĩ nĩ ũkũrathagwo ũrathi ũrĩa wa ma. Hanania akarahũka, akaratha ũrathi wa maheni, na andũ makaũbuata na makaũrũmĩrĩra, no kaingĩhia andũ. Bwana asifiwe sana. No Jeremia nĩ aririe. Amen. Hallelujah. Ngai witũ nĩ Ngai. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 31 na twathoma kamũra-inĩ ka mbere na ga kerĩ. Ngai ũyũ angĩtwĩtĩkĩria na Ngai akĩona arĩ wega na tũiguĩrĩre tha, no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo gĩake. Thĩinĩ ĩkĩrarakagwo na ĩtekũrarakwo, no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Tondũ Ngai witũ nĩ atwendete. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndehitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku Lecho Wangari thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ciana citũ ndacihitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Icio tũhete cia kĩroho ciana ndacihitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya maranjĩrorera ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Tũhe ũgĩ no tũhe ũkuũku tũhote kũhũthĩra thakame ĩno, tondũ nĩ ũtwendete Ngai. Nĩ twataũkwo mũthenya wa ũmũthĩ
ati thakame itu ene ngeitwo na itike ndiri na impact ingimeka ndingigarura maundu no yaku tondu ni yaitikire Jesu Kristo mutharaba iguru ni yahotanire neturaga ihotanite negutura ihotanite thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndaria kirathimo kuri andu aria othe marutite magongona ma mithitho yao, kuri andu aria othe marutite indo ciao matari no hinga ngoro na matari na meciria mathuku, na aria wikirite wendo makoiga ni megwika uria wathanite ihinda ria kinya reke meke. Na tondu wi Ngai aria marutite wira waku Jehova ndaria kirathimo iguru riao, wihokere kiri urenda kwihokera andu aya ndakirekereria kigongona-ini. Moko ma andu aya matikuhunithia matikuharagania ni gucokaniriria megucokaniriria thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Aria mahuthirite thimu ciakwa na thimu ya ndungata na ngombe ya wira waku Reverend Lecho na pay bill number the mwathani ndamaiga moko-ini maku, ona aria mahuthirite account number. Uyu ni wathiki wa kiugo giaku, githe matiathikiire kiugo giaku. Aria mathikite githe ti mugambo waku mathikire, githe ti gutia matiite kigongona giaku, githe ti gutia matiite kiugo giaku na ndumiriri ciaku. Oguo magutiithitie matiithie Ngai thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Aria mekuruta sadaka ciao thimu-ini, aria mekuruta sadaka ciao pay bill number-ini, aria mekuruta magongona mao account number-ini, ndamahitha handu matangikinyirika ni ndamathia, ndamahitha handu matangikinyirika ni shaitani, ndamahitha handu matangikinyirika ni mucukani thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Wigocithie muriithi mwega, we muriithi wi muoyo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witũ aromũrathima. Wona Ngai etikiria hwaini tugukorwo twi hamwe, ni tugukorwo tugithii na mbere na program citu, na ni tugucokereria mitambo-ini ya Zoom. Ngai witũ amũrathime muno muno na mwende. Ni ndimwendete ni tondu wa mwathani. Ikarai kiugo-ini kia Ngai, ikarai wega-ini wa Ngai, ikarai utugi-ini wa Ngai, na mukuukirwo. Bwana asifiwe sana. Mumenye uhoro uyu wega. Wona twakuukirwo twamenye uhoro uyu wega, ni tugutwika andu a Ngai kuna. Amen. Na gutiri undu Ngai arituhithaga ndundu. Ngai ariaragia na ithuĩ cioneki-ini iroto-ini, akaguũria cikaro ciothe iria cikaritwo na aria maikarite, akamarehe metha-ini. Bwana asifiwe sana. Uyu niwe Ngai uria utahithaga andu ake ndundu, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Rekei tuthome kiugo kia Ngai, tukuukirwo ni kiugo kia Ngai, nigetha Ngai atuike Ngai witu na ithuĩ tukuukirwo na tumenye kuhuthira thakame theru ya gaturume, tondu iguru ni reconfirmite thakame ino ni theru na ni gutoria hinya wa ndamathia, ni gutoria hinya wa saitani, na ni gutoria hinya wa mucukani. Bye bye. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Tuonane jioni. Ndamutiga moko-ini ma Reverend Lecho. God bless you. Mwirereri
na ingĩ